Ko urora goguo wa Kenya Njui Theuri wa migunda na watho ukauga ungithie Senate kana uthio bunge ya bururi kana ungikona hinya ucenjia watho ati kaundu gaka no ugacenjie tondu hinona kagithumbura andu muno kana ona tenyu mwe mawakiri aria muthia ututetera kuria magotini ria tukana macira ma migunda. Undu mwega no kuhuthia maundu ma gwika transactions cia migunda tondu transactions cia migunda rimwe ni ikostaga mbeca nyingi na ukona mundu akenda gwika undu akaremo. Undu wa keri ni kuri andu aingi muno bururi uyu matari taito kwiciria ungirorera kana ungithikiria maundu ma mathia na bururi niona kundu kuingi munene wa bururi arathi kuheana mataito. Tungiaririo horo wa Nyandarua for example ni kwale village iria cietagwo colonial villages kuri athungu makorwo mekirite andu me concentration gwitwo mucii kundu gwitagwo Turasha ni kuri Murungaru ni kuri colonial village wathi wa Njohi ni kuri wathi Njabini ni kuri wathi yani bururi ucio wothe ugakora ni uri andu maikaraga broti nini itondu cia kire nini mundu akihetwo ka 1/8 kanini na aga kanyumba yake na tene gwatuikaga ya momoka ndungicokia na eventually andu acio ni maikarire na andu ni andu maikarite broti icio before independence totana heo yathi tondu ni athungu maigite kou magicoka makiigwo kou thirikari ya heana migunda ri tondu ni gwikio gwikagio kura ri he aria mathia makaga ko succeed mundu ukaga gukiona kindu tondu migunda ndengigana acio ni matuika settled kou icio colonial villages koguo no nyende undu ucio uhingio nayo at least andu acio mundu aiganire mundu na taito yake to taito ni guteithia na njira nyingi ugikenda kuya road na ke na maundu macio ma kuya road na uhoro wa auction tutinari uhoro ucio ni maundu tungiariria twahomoka. Thengio muno twina wakiri Kenya Njui Theuri na wakuma county ya Nyandarua na nganaga riria okite tondu okaga gatuthomithia agatunora tukamenya undu tutaroi na amenyaga direct ni raria na SMS tondu ciukaga guka kwa wingi twikeria ni turacokereria.